Mwanya mwiroreri witu wa kwa Mombis TV oro hamwe na Gikeno TV tugakunyita ugeni muno na tukauga ni ngatho cia mwanya niwe turumagirira nawe uthiega na mbere na kuona video citu na riu twina Mary Wahese ni urakiririkana Sunday wakiri muthenya wake munene wa igongona na maundu merika na matatu ni magikorwo magikihanika igongona-ini riake na nikio twakiuga muthenya wa umuthi no nginya tukorwo tugikiaraniria na Mary Wahese ndingu no mbere nene arekenya benyegere muruno wakwa ambia tugeithie thank you muno kwirigana ritwara no biu no ngiri mwega ni hari twanjitagwo Triple Favored tugakunyita ugeni we mwiroreri witu na nitucokagia ngatho ni gukorwo ugitwirorera muthenya wa umuthi tukiri na Mary Wahese ndungu turenda tukorwo tugiteretanga tumenye ahana atia thutha wa gukorwo agika igongona kurigwo mwena wa Blue Spring na maundu makihanika uria mahanikire tutikuhitha tondu ni makiri mtandao-ini na andu ni makorirwo makiona riu turenda twaranirie na Mary ahana atia Mary sasa poa sana uko salama kabisa ni ndi mwega eroreri a Gikeno TV na Mombis TV na nitumwendete muno ni mukoretwo tukimwira ati ni turi mukinyagiria maundu maria mothe mehithanite na guku maria mothe murenda kumenya ni kuri andu marakoretwo makinjuria Mary Mumbi waku kathiete ku Gikeno eko nigetha gitumuramurire riu yaya haha riu mugithikiririe ndeto iria tugukorwo tukiaria na tutire na uru na mundu tire mundu tukite gucambia kana kwaria ki tondu mahinda na mathandu ni ma Ngai. Yes. Mary karibu sana. Thank you. Kuma kwirigana turigainio Sunday kuona Blue Spring igongona-ini kuria reke ngwire tigo mbia cio katikaga kuu okay gutire itathekagwo no ni uratutheki ati mbia ciekaga atia mbia cio katikaga kuu kwari na mbia Mumbi na me ni ndionire mbia Nikatwarie ma. Okay, mwera mwehiukite. No ni mwe yakira. Mwera ni turegaine na Mary muthenya wa Sunday. Na ndete Mary twambirire hau. Triple mreke twajie Sunday. Twajie Mary igongona nirio kirwo uria wa expectaga. Ritio kiro ke twari uhoro wa ma ni ati ritio kirwo ucio niguo uhoro wa ma tondu uguo niguo kuri na riu ri ni ndaringirwo ni shock ni ndaringirwo ni kimako kinene muno tondu ndierigagirira uguo ambere haria mbere ndi mundu gukoretwo akinegena muno na andu manjira jitume Mary jitume nikajituma o hindi o ndejituma ri watuika asa we Mary nduri wa maundu maya riu na ithe ndiakiguire mugambo wa ithe witu Ngai na ngikigaruruka riu nda expectaga kuona a Kristiano mena wendo tondu ndeciragia atiriri kuringana hihi no ria ngoretwo nginegena no ria andu monete ni ngirite ni horerete ndeciragia andu riu no makorwo manyendete muno na mende riu gwika Mary undu mwega nigetha Mary ndakanacoke ringi kunigena na ngoro na kaundu gakwa nie mwenyewe ndirahota kwiyikira na karahota kurugamirira maundu maria ndinamo riu ndikorete gatagati-ini ka mathire mari itoi ingi mariha atia mari itoi ingi marutia na kunigetha hote kumariha no Ngai ri ni gwathana. Mary ona andu eroreri aitu ni moe tondu tukoretwo na gathabari andu ingi ndironete makiuga online no wabangite igongona mbere yo na thutha wa igongona niguo wanjirie gwikira nguo cihanaine na cia Heze ndungu no kianjia kuina na thutha ucio ningi riu tugikuona ni wagicoka kanitha-ini hihi uhoro wa kuthondeka igongona riri ria keri niwe watanyite kana gwathiite atia ni tondu andu monire tawe hika muno tokorwo okay ni hindi ya ndaithire ngiambiriria kuingira irabu-ini ri ni ndathondekire igongona riakwa kirabu-ini riu hindi no ndoka riu ndacoka uhoro-ini wa riu ni ngwenda gutungatira Ngai ngiona ti wega igongona riu rikirwo kundu kuriku kuu ngiriruta kuria kirabu ngiricokia horo kuria guguka mundu o wothe
either nĩ mũkristiano, either ti mũkristiano, either nĩ mũhonoku, either ti mũhonoku, nĩ ekũhota gũka kũndũ kũrĩkũ kũu. Rĩu rĩ ndagĩciragia kristiano nĩ megũkĩnyonia wendo. Ndakĩrĩruta kũrĩa rĩtagĩrĩire, no ndĩrakora nĩ mwĩĩro wa ngoro yakwa. Na rĩu rĩ niĩ kĩrĩa gĩatũmĩte nyende gũthondekera igongona rĩu kĩrabu rĩ, nĩ kuona ndonete wĩra wakwa tarĩ kuo gũkorwo mũno, rĩrĩa ndaharũkirie nguo andũ makĩambĩrĩria gũkenerera, mĩrĩ ikara na nguo icio kĩkĩ, ngĩona rĩu rĩ na igongona rĩu rĩ, kando na maũndũ marĩa mangĩ mothe njĩkaga, kwĩna andũ ndeithagia, na mũrĩ ira ũguo atĩ nĩ mũĩ kũrĩ andũ ndeithagia, na ti aitũ ciana cia street twanathi kũhe ciana irio icio, ciana irio tũrĩo na inyuĩ. Koguo nĩ mũĩ ũguo, nĩ mũkorete ngĩhe acũcũ akũrũ mĩtu, koguo mũrĩ ira akũmenya ũguo. Itarĩ na mbia ndirahota gwĩkĩra andũ acio ũndũ. Ona igongona rĩu rĩakwa acũcũ acio nĩ mokĩte, na ndirĩ ũndũ ingĩahotire gwĩka, na nĩ ndakĩhotire kũmahe fare. Na nĩ maririe makiuga ithuĩ nĩ mĩrĩ ũtũtũragia na njĩra ya gũkorwo agĩtũhe gĩa kũrĩa. Koguo nĩ maririe igongona-inĩ rĩakwa mũno, na kĩrĩa kĩatũmaga njĩke ũguo ndekaga igongona nĩgetha ngĩe na mĩthingi mĩega, hote gũteithia andũ acio itegũ struggle, no rĩu ndĩrakora tiguo. Harĩa megũteithĩkĩra rĩ, ndendaga ona niĩ noho ngwĩka atĩa ngũteithĩkĩra, ngamateithia ona niĩ ngagĩteithĩkĩra ho. Rĩu ndinahota kũmateithia niĩ mwenyewe, ndinahota gwĩteithia, rĩu maũndũ maikarĩte ũguo. No rĩrĩ, icio ticio ndeto cio cienyewe ciũkire mũkire twarie, ũhoro ũrĩa guo wenyewe ndĩrenda twarie nĩguo ndĩrenda twerekere. Gwakinya hĩndĩ ya kwaria ndeto icio rĩ cia igongona na kĩrĩ, no ngũmwĩtaga nĩ tũkwarĩrĩria mũno makĩria. Okay, nĩ tũkwarĩrĩria kĩrĩa gĩatũrehe. No before tuthiĩte hau rĩ, presiding arĩ Bishop JJ, na guest arĩ mũndũ gwĩtwo Hece Ndung'u, na niĩ ndarĩ igongona-inĩ rĩu mĩri, ndionire mũndũ gwĩtwo Hece na ndionire mũndũ gwĩtwo Bishop JJ. Actually ndigwĩciria kwarĩ na mũcirika wothe wa priesthood. Mũndũ tuonire nĩ mũndũ gwĩtwo Karango wa Mũraya, Apostle John Paul, na by the way Ngai amarathime mũno tondũ nĩ marũgamire nawe na njĩra nene, na mũndũ gwĩtwo Gĩkarati. Hihi Mary rĩrĩa wonire kanitha wa priesthood ndũnarũgama nawe, na nginya mũndũ gwĩtwo Hece Ndung'u, hihi we thutha wa igongona rĩ, woereire ũndũ ũcio na njĩra hana atĩa? Okay, ũndũ ũrĩa ingĩenda kwaria rĩ, ndirenda kwamba kũgweta mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ haha. Ũguo nĩguo ngwamba gũcokia kĩũria gĩakwa. Na hende tondũ ndĩrenda tũcieherie tũnua-inĩ twitũ mũno ndeto cia mũthuri ũgwĩtwo Hece Ndung'u. Ndirenda gũciaria, nĩ ndĩciarĩtie mũno ihinda inene mũno, andũ makamenya Hece kũringana na mũndũ hihi mũiyũkĩrie wake wa ndeto ũrĩa oereirie ũhoro ũcio. Koguo ndirenda kwaria ũhoro wa mũthuri ũcio, nĩ baba wa mwana wakwa, nĩ ndĩmũhete gĩtĩo na ndirenda ndeto ciake rĩngĩ. Okorwo nĩ ndeto cia mũndũ ũgwĩtwo Bishop JJ, ndirenda gũciaria. Mũndũ nĩ aheagwo time ambe eruge none ũndũ ũcio hihi kana ũcio nĩguo wagĩrĩire gũkorwo ũgĩkĩka, kana nĩguo kwagĩrĩire gũgĩkwo. O mũndũ hihi kũringana, mũndũ nĩ arĩ mĩonere yake ya maũndũ. So ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ndirĩ mũndũ ngwenda kwamba kũgweta gatagatĩ-inĩ ka igongona. Ndauga ihinda rĩa kwaria maũndũ macio ma igongona rĩu rĩ, niĩ nĩ niĩ ngarĩaria na nĩ niĩ njũĩ na njĩra ĩrĩa ngũrĩaria. Rĩu itekuga atĩ ngang'ania, itekuga ũyũ, ngwenda niĩ nyambe njarie maũndũ makwa niĩ mwenyewe ta Mary, makinya rĩu nĩ gũtheria maũndũ ma igongona nĩgetha andũ mamenye ũrĩa kũhana rĩ. Itakuwa sawa. Na rĩu tutigũkĩaria ũhoro wa presiding minister na ũguo wothe, nĩgetha igongona rĩaku rĩkinye, nĩtuonete nĩ wathiĩte magongona maigana ũna thutha ma aini arĩa mekĩte magongona mbere ĩyo, na mũthenya wa Sunday tũtiakĩonire ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ magongona-inĩ, tũtionire andũ angĩ kana arĩa wanathi magongona-inĩ mao, kana no tũcokerie kĩũria kĩu? Okay, ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ amwe mokire, although mokaga makiumaga, nĩ kũrĩ andũ mokire na matiikaraga,
maingĩraga makauma makaingĩra makauma ũguo no rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ andũ aingĩ arĩa ndanathiĩ magongona-inĩ mao rĩ tiga mũndũ ũgwĩtwo matha wa mao ndonire nĩ okire na igongona-inĩ rĩakwa na wendo na agĩkirĩrĩria mũno nginya igongona rĩu rĩkĩgĩa na ũhoro wa gũkorwo rĩkĩagĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ ndirĩ mũndũ ũngĩ ndonire akindĩrĩtie igongona-inĩ rĩu rĩakwa na ndikuga atĩ matiokire nĩ mokire o mũndũ o ũrĩa okire nĩguo okire akina Susan Kamande na ndakĩrĩ igongona-inĩ rĩake nĩguo okire ya mũndũ ũgwĩtwo Annie Kamau nĩ mokire mũndũ ũgwĩtwo mũndũ itano na igongona-inĩ rĩakwa na ndathĩte igongona-inĩ rĩake no mũndũ ũgwĩtwo Kuisa Inabu no rĩu aya angĩ aingĩ ao nĩ ndamonire nĩ mokire nĩ harĩa mokaga matiikaraga no Susan Kamande aikarire nginya igongona rĩgĩthiĩ hakuhĩ gũthira na matha wa mao aikarire nginya ndagĩka ya mũico mũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩcokeria ngatho mũno nĩ Rebecca wa Gĩkomba mũtumia ũcio nĩwe wamenyire ũrĩa ngũingĩra igongona-inĩ na niwe watigĩrĩire nginya DJ nĩ oha indo ciothe makĩmũkuithia ũhoro ũcio ũgĩthirĩra hau yes okay Mary before tuthiĩte rĩngĩ gũkorwo gũcokeria mũndũ gwĩtwo matha wa mao ngatho rĩ no nyende o igongona rĩkoragwo na bills ciake harĩ kũrĩha horo harĩ kũrĩha DJ harĩ andũ arĩa makũingĩragia metagwo ushers na igongona rĩa Mary ndionire rĩathi successful no twende kũmenya hau mbere nĩ ngũgwĩtwo kiuga wena mathirĩ maingĩ mũno okay nĩ wahotire gũkorwo rĩngĩ ũkĩona kĩndũ no kĩhota gũkorwo nĩ warĩha DJ nĩ warĩha mũndũ wothe niĩ ndihotete kũrĩha thirĩ ona ũrĩkũ tondũ igongona rĩu rĩa thirĩ ũrĩa itendaga rĩu thaa ici mathirĩ marĩa ndĩnamo ndĩna makĩria ma thirĩ wa 8,000 iria thaa ici ndĩrandayo iria thaa ici itoĩ harĩa ingĩciruta tondũ ndikĩrĩ handũ ngũkĩrutaga wĩra na nĩ ngũkĩambĩte gũtiga mawĩra marĩa ngũrutaga njũĩ atĩ igongona nĩ rĩkwagĩrĩra hote kwĩrũgamia njĩke kĩ kaũndũ gakwa no ũndũ ũcio rĩ nĩ warega kwagĩrĩra na njĩra ĩrĩa tũgũtanyaga rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ mathirĩ meho na nĩ mandorete igũrũ mũno na nĩ marahe stress ngaigua stress icio nĩ irathiĩ igeka atĩ igakĩra ũrĩ waigua rĩu kĩũndũ kaigua stress icio ti ciaku no rĩu rĩ tũgũgĩka atĩa ũrĩ wakinya handũ ũkablame Ngai ũkona hapana koria karĩ kĩ mwathani rĩu nĩ atĩa rĩu ona ũkona ona kabarĩ ĩyo ũragũrũkaga na gũkũ tondũ rĩu rĩ nĩ ũkuona agũrũkia acio rĩ andũ acio ũragũrũkĩra rĩ nĩ marakũnyitĩrĩra no rĩu ũgoka rĩu ũkona rĩu ngoria Ngai atĩrĩrĩ mwathani ũikaranagia na andũ aku andũ aku mahana rĩu karigũ kani atĩa kũrathi kwĩ ciũria nyingĩ mũno ngĩyũria rigwo atĩrĩrĩ rĩu nĩ nakũ nona ta mũndũ gwĩtwo Karangũ wa Mũraya nĩ akũheire kiugo gĩa bata mũno ndĩiguire ũrĩa augire reke ngũire ndianyitire ona mathaa mao nĩ ahunjagia mũno na agĩkũmĩrĩria wega biũ by the way augire atĩa tondũ ndiũĩ matha tondũ ũyũ ndarĩ kuo matha augire mũndũ ambaga kũmathia Ngai before ono mathĩtie before mathĩtie kĩrĩa online by the way okay matha we akĩheanire na ngerekano na igongona rĩake no ndingiuga igongona rĩa matha no tũringithanie na Mary tondũ ona gũkĩhunjio rĩ kwa matha kũihũrĩte o koguo nĩkĩo ũraigua Mary kiuga atĩrĩrĩ ndiguaga ona nĩ marahu tondũ nona mbere already nĩ kũmũragire ngoro gũtiarĩ kwega Ngai akĩrĩho nĩ Mary nĩ ratũma theke ona tondũ gũkĩrĩ na ihoru no Ngai nĩ agũkũhe hinya na tondũ twĩragwo atĩrĩrĩ mũico waku nĩguo kĩambĩrĩria kĩa Ngai akwambĩrĩria hau na rĩu last time igongona tigire mũico mũno kagagĩũka rĩ o twathi tũgakora nĩ twakinya mũico
tugeciria ni hindi twambiriria thabari ningi tugekora twi muico ni aguka na hiuhaga na ndaceraga nioke riu uhoro wa gucererwo kaka ki nioke ithuĩ tũtiraria uhoro wa Ngai ucio wa guikara na gucererwo turaria Ngai wa ihinda riri oke riu na tu ihinda ringi riri turi no nyende by the way mutumire Mary message cia kumumiriria tondu hatiari hega ndungigwa wega Triple M waingira na rwimbo no waingira igongona riaku andu matiri marakinya tondu naria mokire macokaga gukinya thutha na Mary Triple M before umurite kiuria ri no nyende gukuretiriri Mary mbere-ini ri Mary ni turonaga ni athii kwa mundu reke ndige kumagweta no ni urathiaga TV nginya cia andu anene muno no ugakorwo ki interact na andu anene Mary no nyende kumenya andu acio ri ni marakunyitiriire rita riri uramabataraga ni nguga atiriri ndanyitiriirwo ni mundu ugwitwo Gikarati ndanyitiriirwo ni mundu ugwitwo Ngugi wa Karanja na riu nungi wanyitiriire ngatiri nya ndiraririkana hatiri andu aingi aria uretite igongona matiakire in short matiokire na marega guka ri matiandumeire kindu no kiria ingenda kwira mwiroreri witu Mary ari na mathiri maingi muno Mary gwenda tukirikia haha ri andu aku ni makunyitagirira no nyende ni ukorwo kiheana namba ya thimu before tuthiete Triple M thina mbere na kiuria niguo na noguo na ndigakorwo kana eroreria tumutikone ta ri normal interview ra tumenyerete gwika tondu kiria gu comment hau kana kiria kwaria no ke impact kana ni rehaga depression yukaga uguo by the way na wakahinda gaka kiria Mary arabatara ni tumuonie wendo mwingi muno na support ni tondu mundu anakinya mwisho na mwiroreri he handu wakinyite ukarigwo kai Ngai athiete ku kai Ngai ataranjigwa uthe tutangimuhe that support no hakorwo he haritu muno na ngina gwicokaniriria hakorwo hario haritu na ni njugaga kaingi okorwo tanie nona ndiekinyirie no ni wagikirio no haire bia no sawa he kindu kingi ngwendaga ndue kana ni wega Mombis Mary kana Mary no twikire comparison igongona ria mbere ria hanaga atia na thaa ici uguo kabaria barathi ndaguthaitha hindi no itekuhonokete ri gutiuma kuu na kaba haibire na barathi wagoikara mwenda uyu na barathi rira rokire maguru rira raingiririe maguru ati ngari ndakiagite na tibia cia ngari ngiakiagire no riri no uria mundu iguaga ucenjie style cia mingirire tondu wa mbere ndambite guthie Dumberi githomo mui nikuo twari na githomo kinene muno so ndoka ri nguo ciakwa ciari blue no nginya ngiokire njethe rumu nigetha njenjie nguo koguo riu kuma rumu ni ngukiuma na ngari na kiria rumu iri oku blue riu ndaumire maguru no wega nigetha ona gukat kiria expenses kana ni atia expenses ni kuru ingiagitwarirwo na ni hau thi na igongona ri hau no nginya riu ona wa walk distance ni kidogo muno kuingira hau igongona-ini ana riu eroreria itu ndamwira ngumwirira gutinda ngimwira mind what you are talking ama urio gu comment below tondu no ikorwo na impact nene hari Mary na nigetha ona tukimuteithiriria ku heal Mary agitwiraga arabanga atia kuma ri before tutite hau habanga ri Mary hena mundu wa kuingiririe andu marorie no Mahune murata wakwa gwitwo Mahune ndakiri na Rebeka wa Gikomba na mwakiri oho ni twariho yes twari na andu kadhaa na tuiritu twihoe twega muno tukuina biu koguo no murata Mahune ni murata ni murata wakwa Mahune Mahune ni murata wakwa na murata wa gukorwo tugicemanagia na guku tauni akigua ria ainaga nyimbo riu akienda guthikiriria mundu yes okay before tugirete regi uri urabanga ri no nyende ukorwo gicokeria mundu gwitwo Martha wa Mao ngatho mutumisho ni ndonire ni wa bata muno na mundu gwitwo Karangu wa Mura
Matha wa Mau ndamucokeria ngatho muno muno na ndamwandikire message Ngai aturie mutumia ucio miaka mingi na ature miaka ya kirathimo na Ngai amwehagiririe uru wothe. Mundu uri ungi ngucokeria ngatho ni mundu gwitwo Rebeka wa Gikomba. Jehova Ngai akurathime na gwika wega mam, ni wanyonirie wendo munene muno na ndagika ya muico ona uria wothe gwaikara. Ni ajikaririe thi muno na akinjariria akinjira Miri ndaguthaitha ndukage kugerera njira eno ndukagerera njira eno ureke twihoke Ngai. Mundu uri ungi ngicokeria ngatho cia mwanya ni mundu gwitwo Karangu wa Muraya tondu ona akora gutiri andu muthuri ucio ndaumire aikarire hau ona gutari andu nginya ndagika ya muthia na akinjira Miri ndukanararirie ciana ndiho. Ngai andathimire mundu gwitwo Karangu wa Muraya na aria maroaga nake Jehova Ngai arorwa nao. Yes. That's amazing. Riu Mary urabanga atia? Ni ndirabanga ndirutire wira riu tondu riu ri ndaga kuruta wira ri ni ndona njira iria njerekeire ti njega. Ni nguona ndire ndirahiru biu na no igitirifu kiria ngoretwo nakio kinene. Riu ngona atiriri wona ndaga gucokerera mawira maria ndirarutaga ni nguhuta na nguhuta ahonokia aitu mari oho ongimakayagira riu ri ndikwenda kwiohithania na mundu reke ni mwenyewe ndirutire wira na moko makwa na uria wothe Ngai ekundeithia ni njike kiundu kiria giothe ingihota gwika ndigirire ati maundu mothe makwa ni moka na njira iria yagirire. Okorwo ni mathire ta macio ngihota kuriha, okorwo ni ciana ta icio ngihota gucirera, okorwo ni nyumba teo ngakihota kuriha itegutinda ngistrago. Nie ri ni ngutangatha njugi ati ni ngucokerera mawira makwa. Ni ngucokerera magwikira mifuto magwikatia na kuina kirabu wewe hau mundu wa kirabu uhe wira. Riu nie na andu aria maheaga mawira nginya magutangatha ma ambassador nderirwo ati wona ndaruta ingiruta nguo icio no heo wira njikirite nguo ici cia mikunjo ni ndiri ndona mundu wa kuhe wira. Riu ri kenjikire mifuto ndute wira. Riu ng'ano icio ingiri cia kuheo wira na nguo ciakwa ri nigoka baadaye. No tha ici for now nyambe ndute wira na uria ngukorwo ngihumba. Yes. Mary koguo ni kuga Mary official ni acokererio ria lekaga hau gabere. Yes. Kiria itegwika ndingicokia nguo ihana cia ezendungu no ni ngwikira nguo ndigwikira ici aca ona ndigwikira nguo ya nguo nguina na mifuto ri na ukiremba ndiraruta aca na ndiraina na giki ndiraha style ingi we utari wona. Na comedy ya acting. Na comedy ni gukorwo ngika comedy ni gukorwo ngeina ni gukorwo ngi advertise mawira macio ma kwendia migunda na ki uguo akugathiriria tu maundu uguo. Ni twakuonete kuria kwa mundu gwitwo kwa Bishop JJ Priesthood na niguonete mundu akwira comment TikTok akwira githe ndwehitire kigongona-ini ndugacokia nguo ndikuonania Mary ringi ni kwendira urerira ukorwo kiruta nguo icio. Ndiririte ndikaga kwaria ma tondu haha ndiri nahonokire tiho ingiri ningithiete kuraihu nini ndirerire maita 50 tire mwe ndirerire maita ona ti 50 maita ngiri na ngiri. Riu ndirarigo riu niki kiandite niki gwathiete ndarutire nguo icio niki na nie weekend ri munjeterere nie wira uria ngukorwo ngiruta no kwambia ku guothe kurutia na raini ora ndirenda kumenya kuria ngurihwo ka kuri itekurihwo ndahungura matura mothe ma Juda na Judea magwetere wira. Ningi okuria nditikirika riu ndikwenda kumenya riu ni kuhungura uraigua kuhungura. Yes. Riu we nguo ni tuonire ni wacokia urabanga guthi kugura ingi kana nguo ndakiuga ndigwikira ta cia muthuri gwikira riu cia wina ingi endi
nginya bange wira we mundu ndaturaga hari umirire we no nginya ucenjie ikinya na riu wito ni twiragwo atiriri mwihoki mundu wa thiri ni murume na riu wahana ta wacokereria kuria ni kuonania ati ni urehokete muno kanitha ukorwo gikunyitirira na riu tondu matina korwo magikunyitirira wateaniria atiriri oguo noguo kiugo kiraria thiini wa Jeremia kirauga atiriri mwihoki mundu ri ni murume no riu ona waga kwihoka mundu ucio ri Ngai ndagoka we mwenyewe ukiugwa kwire mirine ni ndoka na ndoka guguteithia Ngai ahuthagira mundu aguteithie mundu ucio angikiaga gutumane ugutumirwo we aguteithie ri wagireire gwika atia ugi na hinya uria uhetwo ni Ngai uhuthire uhote kugaini kiria we urenda riu ni twamba tweheria kwa mundu ngwiciritie andu aya ri kuringana na hihi muonere wakwa ri nguonaga kigongona-ini tari andu mena wendo muno na no manyitire na njira ya magegania na ni ngwenda gugeka launching imwe kirabu-ini ndimiringithanie na ukristiano nyone uria gugakorwo kuhana yes so ndumiriri yaku kuri ya Kristiano maundu macio mothe ri ngumeka ndihokete Ngai ngumeka ndirigireire Ngai tondu ona Ngai agakundeithiria ku nari na njira iria ekundeithiria yo koguo ni nguhoya Ngai atiriri kuri guothe gukorwo ngirutira wira ahe viva ahe roho wa kwendeka haria hothe ndihumburaga andeithie ndute wira wake na maundu maria nguona matigatume riu ninge nyume wega-ini wa ithe witu tondu ndi muira wa ati Ngai ni ekaga tiga riu ni haria mundu ukinyaga wecirie rimwe ukona ta Ngai atakuiguaga ukarigũka Ngai aikarire atia ukona ta atari kuo tari kuhenio henagio tari we meciria maku makuhenagia uhoro wa mani ati Ngai ekuo na Ngai ni ekaga ni tondu ona hau nginyite ndirakiona ona ndikiri ona miaka mingi tha ici ndina miaka 39 miaka yo 39 ni ithe tutikirutanitie na Ngai kuraihu na hau riu ndi ni ithe to Ngai ukindeithĩtie ona riu haha ni andeithie na nyonie undu uria njagiriire gwika ni aragire kuhe andu ake wendo manyende na manyonie wendo riu akinyonie riu acio nguthi kuriwa akimahe wendo manyende no ndu wothe ndikaga ugatuika ni wa guteithia ritwa riake yes pole sana Mary na by the way njira pole kare gukwendera okay Mary okay nigukumirire ndirakumiriria okay riu mundu angioka mundu ukiguthikiriria ta thaici ri auge Mary urenda mbeca cigana cia kwanjia biashara kana kwire Mary kana ona rehe thiri ucio na akuhe mbeca cia kwanjia biashara auge ndugacoke ku urenda gucoka Mary no witikire thaici angihe rindu yona nicio ndirethaga angihe mbia ikuhota kurugamirira mathina maria ndinamo na ndihire mathiri ri ni itakiri na thina ni ndiri na thina ndingicokera maundu macio mothe ngumeka ni undu wa gwetha mbeca na ingikiona mbeca niki kingi ndiragithi gwetha no riu ri kungikiaga ri toguo kuragire ri ungikati ndungihota guka ati haha utithio kihoya andu hei ni ngurarira hei tau nyuma na andu haha makana mana gutiri mundu waheo na ciringi 10 riu aya tiga gutinda makihuthira bando ciakwa na ndire ngimakenia ri hatiri undu ungi na andu a mitandao ni ndamamenyire mokaga gukwira uga riu nie ndiugaga tondu ni maranjira njugaga tondu meciria makwa ni maranjira uria njagiriire kuga no ti ati ndimeraga uguo ati nigetha ndimakeni ni maundu macio ni ndatigire riu wi Ngai ni agwika undu na nyagukuhingiria ndakero pole no erereria ito please okoro ri hau uguo at least turegeria onoko ni kumurihira ki mathire etiguo riri urabangaga igongona na sadi riria wari na kiria ndika ni ukuhutia ndeto ici MC Zaku ni arakorirwo akinyitwo
woni waku nĩ ũrĩkũ kana wĩgiĩ MC Zaku? Nguga atĩrĩrĩ, woni wakwa ta Mary, Zaku nĩ ndĩmwendete mũno tondũ ona rĩrĩa ndaririe ndeto ndonire Zaku auga mũtumia ũyũ ũretwo Mary Wahecere kĩaria ũhoro wa ma, ona andũ nĩ maranyingĩrĩra. No ũrĩa ingĩtara Zaku ta mwana wakwa, ingĩmwĩra ũũ, ndeto ciene ona okorwo nĩ cia ma tiga nacio, tondũ andũ acio rĩu aratetagĩra rĩ, rĩu o me mĩciĩ kwao, thaa ici we cira-inĩ na ndaramenya ũrĩa cira ũyũ ũgacoka ũthiĩ ũkarĩkĩrĩrie na kũu mbere. Koguo rĩ, ona hatarĩ guoya rĩ, nĩ ũndũ wa kũmenyerera mũtũrĩre wake rĩ, no eke atĩa? No atigane na ũhoro ũrĩkũ? No atigane na ũhoro ũcio na atigane na ndeto ciene, na kũngĩhotekeka niethe ndama maranĩrie, tondũ kwĩragwo mũteng'eri na mũteng'erani gũtirĩ ũtahũmaga. Ethe andũ acio maranĩrie, maũndũ macio mathire, meherio mitandao-inĩ na mbara icio ithire. Atigane na andũ, angĩkorwo kwĩ mahĩtia mekĩkire rĩ, reke Ngai atete arĩ we. Reke Ngai atetere andũ acio, tondũ ithuothe tũrĩ a Ngai. Andũ acio mararia ndeto icio, Zaku ucio acio marauga marerwo nĩ moire mbeca ngakĩ, ndiũĩ ũhoro ũcio wega, no nĩ atĩrĩrĩ, rekei Ngai aikarĩre gĩtĩ gĩake acire nama na kĩhoto, tondũ cira wa Ngai ndũrĩ appeal, cira wa Ngai ndũrĩ gũtwarwo igoti-inĩ atĩ umekubalia maurikata, aca. Reke ona kwĩ nama Zaku nĩ atigane na ũhoro ũcio, areke Ngai arũgame. Tũtikiraga nĩ gũkĩga, twĩna maũndũ maingĩ mũno tũngiuga, no rĩmwe nĩ tũkiraga nĩ ũndũ wa kũmenyerera mĩtũrĩre itũ. Nĩ ndakena mũno response ĩyo yaku. Wow. Rĩu Mary tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, thaa ici Mary arĩ na situation fulani, na nĩ ũraingĩra TikTok live. Nĩ ndona by the andũ nĩ maragũcogotha mũno, ũkorwo nĩ marenda warie mũno. Nĩ ndona atuĩke Mary ũrĩa waharĩa by the way nĩ ndona makĩmũcogotha. Mary, tene rĩ, waingĩraga TikTok ĩkaihũra andũ, tondũ rĩngĩ nĩ marespect nĩ ũgũkorwo ũkĩruma mũndũ fulani. Thaa ici Mary rĩ, nĩ ũgũcokereria maũndũ maku rĩ, hihi no ũkorwo rĩngĩ ũgĩcokereria irumi iria warumanaga tene? Kurumana ndikarumana, ũcio nĩ ũndũ ndatigire na thutha. Ona ingĩgoka haha kũhonoka na kĩrĩ, nĩ ngwambĩte gũtiga kũrumana. Ndeto cia kũrumana nĩ ndaugire ndikũrumana, ndikwenda maũndũ maingĩ, niĩ ndafokacaga na maũndũ makwa, ngathiĩ ngaina, ngekĩra nguo, iũndũ icio. So niĩ ndirĩ na ndagĩka cia irumi, ndirĩ na ndagĩka cia kũruta wĩra nĩgetha ciana ciakwa ciĩke atĩa, tondũ ona ingĩtinda ngĩruma andũ gũkũ rĩ, ndingĩbenefitĩka, gũtirĩ kĩndũ ingĩona. Ũndũ ũrĩa ũngĩndeithia nĩ ũrĩa kabagara gekũingĩra nyũmba. Yes. O TikTok-inĩ yo rĩ, tũkĩrĩngĩrĩria rĩ, nĩ ndona harĩ andũ wakorwo ũkĩgweta. Mũndũ ndagaga thũ by the way, makoragwo makenereire rĩngĩ kwa Mary, moranagia kwa Mary kwĩna andũ. Tũtikũmagweta na marĩtwa, no nyendio marĩrie, nĩ tondũ matigakĩone Mary ta ũragĩkinyire mũico mũno. Nguga kunĩka kwa mũiko rĩ, tikuo mũico wa kũruga ngima. Ona twaimba tũkĩrĩraga rĩ, ũhoro wa ma no tũrĩkena, tondũ mũini wa rwĩmbo rĩrĩa akiuga atĩrĩrĩ, arĩa marahanda makĩrĩraga makagetha magĩkũngũyagia. Njoke njugi ũũ, ona indathire ngĩimba mũno, no rĩrĩ imbũka. Rĩu thĩna ũcio ũratũma tũimbe, nĩ njũĩ nama no ũrĩtweherera. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ matikona tũkĩimba, makona tũimbũrĩtwo nĩ Ngai, tondũ rĩngĩ tũrakĩimba nĩ mathĩna ũrĩa matũteng'eririe. No ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ tũkaimbũka na nĩ tũgakena, tondũ tũgakorwo tũiganĩire harĩa ho. Hĩndĩ ĩrĩa indathire imbũka rĩ, rĩigagwo harĩa gĩcicio-inĩ, na gũtirĩ mũndũ wothe ũtarĩriragĩria akĩrĩona rĩ harĩa gĩcicio-inĩ. So nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, twarĩkia kũimbũka nĩ tũkaigwo gĩcicio-inĩ kĩega, na nĩ tũkeroragĩrwo nĩ andũ, magatwĩrirĩria, magatwĩrira na makerirĩria thiriti itũ. Ĩĩ ũrata atĩ rĩu tũgĩkoragwo atĩ rĩu
tukiri handu hamwe tuo Wow. undu umwe nderagwo ni muthuri anjiraga ati Ngai ni witu na nijitikitie Ngai ni witu na ni witu ithuothe ona acio ri mararira ri manaya maraibuka ri no mekugereire karugendo ta gaka miri aragerera na gutire mundu na gutire mundu utari karugano gake na Ngai akienda guguthondekera undu to muhaka agerere njire yo ureciria ni ndirecirirtie na ngehoka ati no agerere igongona-inĩ na Ngai eyonanie na njĩra nene no mwathani aranyonia ti ũguo thiĩ wĩke we ũrĩa ũreciria one ũrĩa ngwĩka nawe yes Wow. Na rĩu kuma rĩrĩa Mary wakorirwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa industry uthomete kaũndũ karĩkũ? Thomete atĩrĩrĩ thĩinĩ wa industry no nĩ koretwo na maũndũ maingĩ mũno tondũ andũ a gũtihania ngoro nĩ waingĩ gũkĩra arĩa makuohaga nguraro nĩ ũgũkora na rĩu thaa ici tũraria haha no ngahakĩrĩ ũndũ mũru tũrauga no nĩ ũgũkora andũ mararumana harĩa no ndũrĩ ũndũ mũru ũkũmeraga no kwaria mũkwaragia ndeto ta iria ingĩ na ndũnarumana ndũnauga atĩa nĩ ũrageria kũũrĩra irumi icio no ũhoro wa ma irumi iria ũgũcemania nacio kũu nĩ irumi nyingĩ mũno na niĩ no thaithia andũ tigagai kũruma mũndũ hĩndĩ ĩrĩa waigua mũndũ nĩ eyaria mũno no kaigua arauga nona enda tu gũthikĩrĩria mũndũ ũcio ona angĩkorwo nĩ thũ yaku nene mũno rĩ geria tu kũmũthikĩrĩria ona okorwo ndũrĩ na ũteithio ũngĩmũteithia rĩ mũhoere Ngai nĩ ekũmũteithia yes tondũ industry ĩno nĩ nditũ mũno tucemanagia na andũ aingĩ mũno mataerewaga ũgacemania na andũ mena stress mũndũ akorire ũkĩaria agemenya maũndũ marĩa aragerera nĩ maritũ na gũkĩra macio we ũraria ũhoro wamo karigwo rĩu kĩrimũ gĩkĩ nĩkĩ kĩrauga rĩu handũ akwĩre wega rĩ agakũruma no ndaramenya atĩrĩ mathĩna matiganana ũguo na rĩu Mary nĩ tũgũikarĩra mũno nĩ ndĩ sawa mwenda twarie nginya hwaĩ-inĩ rĩ okay bado harĩ na ũndũ ũngĩ ndĩronete andũ makiuga nĩgetha tũke igongona-inĩ andũ maraugĩte atĩrĩrĩ Mary haha wathiĩ live kana wathiĩ TikTok kuga atĩ harĩ marakũrĩhaga ũkorwo ũkĩandĩka karango andũ maugire nĩ wethũkĩria tondũ andũ acio amwe ũrĩ no maĩ gũkorwo magĩũka igongona hihi tokorwo kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa andũ amwe rĩngĩ kwa rĩu kaba makĩage gũka tondũ ona matanoka ndigĩkuĩte ndĩ muoyo kaba mage gũgĩũka angĩkorwo ũma wakwa nĩguo ũngĩtũma andũ acio mage gũka kaba maikare tondũ ona rĩu rĩ ona maga gũka rĩ nĩ ithe Mary ndakĩrĩ oho o ũrĩa kũhana kana kwĩna thĩna kana gũtirĩ thĩna nĩ atĩ Mary muoyo na mũndũ wĩ muoyo nĩ arĩ mwĩhoko ona kwĩrĩgĩrĩra nĩ arĩ niĩ thaa ici rĩ ndĩ muoyo no njĩke maũndũ manene mũno na kwĩragwo kĩimba nikio gĩtarĩ bata rĩngĩ tondũ mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ ũngĩ mũngĩteithania nake nĩ oĩ wathikwo ũhoro ũcio thire no tondũ ndĩ muoyo ndĩ wa bata mũno mariko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ maugaga atĩa ndika maugaga ũhoro wa mũrũthi mũkuo he kaũndũ maugaga nĩ mariganĩra no nĩ ingĩaheana ũhoro mũrũthi gũkoma ti gũkũ uga atĩrĩrĩ kabanga kaba anga muoyo kaba ngui ĩmwe gũkĩra mũrũthi yes tondũ ũcio mũkuo ona wĩ mũru no ũgũtambũre rĩ ndũragũteithia no ngui ĩno ũrona haha ũrathũra rĩ ĩyo no ĩkũgume yes na ngĩthire tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria hau no ndanaigua mũndũ ũgwĩtwo Wanja Asali akiuga we tene akoragwo kwa gospel atanathiĩ kũndũ gwĩtwo gũkũ kwa mwena ũyũ ũngĩ na akiuga nĩ ebundithirie gospel atĩ matiteithanagia gũkĩra mwena ũyũ ũngĩ wa mũgithi athi mwena wa mũgithi nĩrĩo ateithĩkire na njĩra nene koguo Mary nĩ kuonania onawe nĩ ũrathomire kaũndũ ta kau nĩ ndĩrathomire na nĩ wega gwĩkaga igeranio ciothe nĩgetha ũkamenya nĩ mwena ũrĩkũ ũragwa nĩ mwena ũrĩkũ ũroya nĩ ndĩrakoretwo ndĩna rebi mũno na makanyenda mũno na njĩra nene mũno na nĩ ndakorwo ningĩ
ndina Kristiano maga kunyonia wendo uria ningiciria riu wega ni njikare na uhonokio wakwa na maundu maria ngwika thutha-ini uyu ni mareke tukoranie na Ngai miri wekire uguo niki tondu ndina itumi njega cia kuria Ngai nawe waregire kundeithia haha niki korwo ni wanjikiire o Ngai ni ndingiakinyire handu hariku no ndekire o tondu we ndwanjikiire riu ni andu mareke njikare na uhonokio wakwa kuria ngaitanirira naguo matigane na uhoro ucio yeah it's a challenge to all Christians ona makanitha maingi ni tondu rona no kiria the body of Christ iragicamba kana ni atia mu twireta a Cristiano ni wega tutiganinge tutigetwe ninge Christians na tutireka ta Jesu tondu wira wa Jesu ni gwika atia bai tutinoka kuhunjia na hatire munjia haha mire thengi muno atoria oy turi arata nituguceranga tumenye ni atia ugithie kuria uguthie ni tuguka muthenya turithia muthenya ndigamwira umuthe twarorana guko tukerekerera umuthe twarorana guko tukarorana ku no ni ngwenda kuga atiriri undu uria very important ona korwo ndiwe githungu taongea kidogo hivyo gitukania nigetha mumenye ati ona ni ndi muthomu kidogo ndire nyenje ndenda kuga atiriri undu uria munene muno gutumite tuonene na mundu ugwitwo Mobis TV na mundu ugwitwo Gikeno TV ni tukoretwo tukioya ng'ano ciakwa muno kwanza we muno we rokire gutonyereria Gikeno TV handu hatarari kiria ukare murehera mbara uyu niwe ni wende nawe na mbara ndirenda kwira ndeto ici ndirakiaragia ndirenda tuthondeke topic ingi kuma riu tutigane na maundu mahituku tutigane na ndeto iria ciothe ciahitukite na nigetha tondu kwi ngoro tukugurariirie haha mbara-ini ri nigetha ngoro eno ihoneri na nigetha muthuri toyo athi aingira mitandao agatiga gukora ndeto ciake no cio cikuria ekwendaga kuhona agakora kironda kiria ni kirarurumurwo ri ihoya riakwa ndenda kwihoya andu othe aria mamemerekagia uhoro na ni manjoire riria ndaragia ndeto cia muthuri ugwitwo Heze Ndung'u ndamwihoya na gitio kinene muno maundu macio mothe mapurwo down ndeto icio ciothe cieherie mitandao-ini na ni tamiri wa Heze ndaria ndauga ati ni ti Mobi kana ki ona we uthi weherie ndeto icio mureke tugange anjayo twarie maundu maria maroka tutigane na maya mahituku thaici gutire ritwa turetha ritwa twinario na ritwa riri ria miri wa Heze Ndung'u no ria tugukorwo tukihuthira ona guthie na ki na kuria mbere no ni tondu wa ngoro eno ya muthuri uyu please ndamwihoya mwitikire maundu macio mothe tuete ma Heze Ndung'u ona kuria mukoragwo mwina mitandao ya gukinyaniria muraga guko anga kwina uhoro ukiraia anga tugathie kwa rucio mwandike group icio mwandike muge atiriri miri wa Heze Ndung'u ni uga atiriri ndeto irio ciothe cioetwo cia muthuri ugwitwo Heze Ndung'u irutwo ciaga kurutwo ri ni ngucithitanie mwenyewe niguthitanga uhoro ucio tondu ni nie ndaritie na ndina kihoto kia kuga cieherio mitandao-ini koguo cieherio aria matekweheria ri ni tukumathita nigetha matwehererie uhoro uriku na ndio tutikumathita ati oguo ati turorane nao tukwandika no wakiri ukwandika marua matumo kwa YouTube indo icio ithario riu handu ha ngucanio icio nyingi mbara nyingi muno ri handu atukinye hau ri iyo ugo andu no mone strike andu ni meherie ndeto miri Heze Ndung'u ndeto icio ciehere kiria ingiaria ndeto icio cia muthuri anga ki ni mwi ni ndaria na njira nene muno ya kuhura muthuri ucio tuge atiriri ni video ile ciothe cia wanjiririe cia kianjiririe ciothe iria ngoretwo ngihura muthuri ki maundu maya mangi tugukorwo tugika guku thutha-ini ri tutire mundu tugukorwo tukihura tugukorwo tukiruta wira witu ni gukorwo ngiruta wira ndemiri wa Heze Ndung'u ngorwo ngiruta wira na ndire mbara-ini gukorwo ndi thiini wa mbara ya mundu ono riku no korwo kwina mbara ri gutikire na mbara itu na Heze Ndung'u
in short ritwa ria Heze Ndung'u riherio maundu-ini ma miri mureke maundu ma miri wa Heze maikare me miri wa Heze no Heze Ndung'u ndakaingire bara-ini cia miri wa Heze. Nice one. Koguo we ukiri hau wanoya video akiri live TikTok. Nitugo wamnamwika interview akiarĩrĩria muthuri uria wari muthuri wake Heze Ndung'u macio mothe no ukoroke withdraw twambĩrĩrie na igĩrĩ kĩrĩ haha kana nĩ ateguo nĩ ndakorirwo ngĩka mĩrĩ interview nyingĩ nĩ igĩrĩ thiĩ Heze Ndung'u nĩ ngũcidrop na tondu nĩ moe gũkati tondu ũguo mũgĩtũmatũmaga rĩ mutukati mutume miri wa Heze kuga ndeto cia Heze Ndung'u cieherio social media. Nice one. Hau ni hega itugo na andu matigakiae kuhuthia kaundu gaka naigua ni kwina wakiri ni kwetha wakiri na tondu Heze Ndung'u ni woraingirira uhoro uyu muno ri na ni tondu wa gukoraga arokira agakora ndeto riu ringi ona kwenda kuhona ngoro agakora ndarahona na ningwenda twere we muthuri no mui ati kwi hindi arakoretwo ate kuigua wega nigetha tondu wa bare icio na ni cirikitie kuhituka ri ndikuona bata ati ekorage no wira akihurwo ringi mitandao reke twarie twina ndeto nyingi muno cia kumuhe ndakora thutha-ini ndiraya mucene tukiuga tukinye December kuri andu mekuga we ngwiciria mwiroreri witũ wa ũgũ kwa Movies TV oro hamwe na gĩkeno nĩ wagĩkorwo ũkĩigua ihoya rĩa Mĩri na ĩyo nĩyo yuma key ya gũcemania na Mĩri mũthenya wa ũmũthĩ atwĩrire ũkai tondũ nĩ ndenda kaundu kana gakinyire andu mundu wothe wanamwika interview kana andu othe agũkũ social media na koguo ri Triple M ngwiciria uhoro tukamba kukinyia hau ni tondu no tugwetha Mĩri ringi na ringi tumenye Mĩri ri aracokereria ri ni aracokereirie Friday gugu ni Friday no nginya rucike Friday no nginya tugathie kumenya kuria Mĩri acokereirie ethaga mundu iho wanjitiire wira na ande mwira ri wira uria wanjitiire riu he utakigurite nguo ona to ngithi ngigura githurai ukirena kana ni ukwihinyiriria kukuaria we mudungire ona ndiradunga rita riri we nduri wona ungitazi nice one. Thank you muno Mĩri koguo ni tukwambĩrĩria kuma hau nigetha Mĩri akijibrand akiri Mĩri na iyo ni njira njega itiguo Movies iyo ni njira njega tugako wish all the best na Ngai agutongorie akuhe favor kuri uguthie makinya maku Ngai akimatongorie na kurathime mwena-ini ucio ngi tugukinya hau Movies tugukinya hau nie njitagwo Triple M Favored nitugucokagiria ngatho we ukoragwo ukioya kanyaga gukorwo gitwirorera onawe Ngai wa muoyo akorwo agikurathima na muthenya wa muthi turamwihoya tu na gitio kinene mind what you are commenting there nigetha tugitire ngoro ya Mĩri na noguo bye bye tukagwa ni ngatho cia mwanya ni inyuĩ mũthiaga na mbere na gũtwĩrorera inyuĩ mũkomentaga ona tokorwo sometimes ni tukoraga tu some comments no mũthenya wa ũmũthĩ reke tũmĩrĩrie ngoro ĩno ya mũndũ gũtũmĩrĩ wa Heze Ndung'u ni yakorirwo ĩgĩtihio mũthenya wa Sunday no tũgagĩtanya atĩ maũndũ mothe nĩ megũgĩcokereria na nĩ ũgũgĩcokereria ũndũ-inĩ ũrĩa Ngai ekũmuonia na gũkũ nĩ kwa Movies TV oro hamwe na gĩkeno warĩkagia kuona video citũ mĩkaga cio na subscribe ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ũngĩtũikia mbere nayo tukauga nĩ ngatho cia mwanya Mĩri mahena amba nigetha twambe turehe mathira macio okay namba yakwa ni 0722 854429 0722 ungihurira ni ndukahurire uhende tuingi okorwo ti undu wa kunyumiriria ndiendaga matuhuhu niheaga mundu mukana ndakuhe namba yakwa nigetha ukamenya ni ngoragwo ndi wrong number wathaka nani na wakienda kunuma no wega you are very strong tondu ona ihindi yo mwanumaga ri tini ndamwirite munume koguo na mwenda kunuma ri
It's okay. Na ndona inyue ni murapush Mary muno kule mwena wa TikTok. By the way, ona nio matumaga arafu magoka kwaria. Exactly. Tari live ni okoraga nio maramucokotha marenda augio atuike advice. Makagweta ngao na ndagwetirwo. Exactly. Ndikagweta ritwa tondu ndathie kuria ri ngamuria weri witagwo atia. Tagwa ngang'ania witagwo Waibaki. Acha. Yeah, witagwo Waibaki na gweto. Exactly. Uri ungioka akanjira we witagwo njitagwo ng'ani witagwo kurira. Nikire uni urakinjuria akurira no kuria mundu ariraga. Riu ndaimba kuguru ndauga ni nguimbite riu ndukwenda njiri andu a TikTok ati ndarira ndikere andu ni nguririte thigoti-ini ona Hey, thank you so much guys. Netomwendete no tutinde ha tukiaria no nitwamu promise ni muri tuonaga kaingi na tungikauga tungije riu oyo thirite ri urathira na ithui ona no bahati ari itacoketie kiremba ki hau Kende tugukorwo tukiona step kana kuria Mary egukorwo akianjia gucokereria mawira-ini make tondu ni njona no tume haha Mary ningi wahurirwo thimu ningi ugio itiguo koguo very soon ni tugukorwo tukimenya njira iria Mary egukorwo akioya koguo ngwiciria tuhingire video hau ngire hau na ri tukinywe gacai gakiri ha thank you muno erereria itu bye bye twithigane muthenya ungi yes